Mutumia wa Mate ni araingirire giterenge-ini kiu amuona ake ni arageire na ageni a mwanya. Ageni aya matinagena kia wega marakinyite guku wabici-ini yake na muoroto wa kwambika uthuthuria wa kuhurana na njaama ya ungumania. Kurari na riboti cia gwitikio ati ni kurari na makunia ma mbeca iria irahithitwo thiini wa wabici ino. No mbeca iria ironekire ni ciringi 900,000 na ici irari thiini wa mondo yake. Kamuira mbeca ici ituikite cia gukuo ni Obithaa a kuhurana na ungumania, mwene wa wabici ni arageririe gutariria kihumo giacio. We have a surgeon and a dentist. On the other side. Within the doors of your premises. It's me. So this is your waiting room. We share the waiting room. All the other doctors. Yeah. Thutha wa gutabania virigisheni wa wabici-ini iyo, Obithaa acio maraumagarire na mutumia ucio nginyagia itura-ini ria Kihara kuria mucii wake uri. Maratungirwo ni muthuri wake uria niwe munini wa ngavana thiini wa kaunti ya Tharaka Nithi. So I can't help. So now who are you searching? We are searching her premises. Yes. Yeah, we will search the office. It is mentioned in the orders. Yes. Guku nakuo virigisheni irathi na mbere. Uyu hihi niguo muigwa wa gwithesha. Uthuthuria uyu ucungiriirio ni riboti cia uria murangiri wake Josephat Kipyegon atuikaga mutunyire ciringi milioni 3 na 500,000 ciumia 3 thiru. Murangiri ucio na mwendwa wake mararekereirio na bodi ni igoti muthenya wa ira. Obithaa angi a commission ino ya kuhurana na ungumania marathiite mucii ungi wa munini ucio wa ngavana ona gutuika kuu matina kora mbeca. Mbeca na rekodi cia maratathi iria iranyitirwo thiini wa virigisheni iyo ni irakuirwo ni Obithaa acio a kuhurana na ungumania niguo guteithiriria thiini wa uthuthuria wa njaama cia ungumania iria irakuruhanio na munini uyu wa ngavana. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Helen Maina. 5, 6, 7